Ũmũthĩ tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ĩkwambĩrĩria kanitha-inĩ ũyũ. Tahũra mbica ya mũndũ ũrahunjia ena wathe wa maitho. Arĩthoma maandĩko atĩa na amenye andũ nĩ maramũrũmĩrĩra? Esther Nyawira ena rũgano rwa wathe ti kwĩremwo. Na mahinda maya nĩ okĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩgetha atũngane na mũtungatĩri Esther Nyawira ũrĩa tũtungataga nake thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ndĩkumwĩra ũndũ ũmwe, wathe ti kwĩremwo. Mũtikĩonete ũguo? Na haha nja wa kanitha twagĩa gĩikaro nake aranjĩra wathe wake ũrokire mĩaka mĩnini mĩthiru. Ndanjĩrĩirie gũthiĩ thibitarĩ tondũ ti handũ handuraga no ndona ndirona kũnene. Kuoya ndathire thibitarĩ ahota gũthondekwo mũno namo maitho mathiaga makĩũraga. Batita nĩguo mariaraicire ndarĩ na mũrimũ wa cukari no ndiamenyaga. Koguo cukari wacutire ũkĩũra nerves cia maitho na maitho makĩũra. Famĩlĩ yakwa nĩ marũgamire na niĩ mũno ũthũ ndwakĩrĩ ũndũ mũhũthũ. Tota maimatha nĩ arĩraga mũno akauga kaba we angĩora maitho niĩ njage kũra maitho. Koguo no makĩringirwo nĩ shock no rĩu nĩ metĩkĩrĩte. Na nĩ masupportete mũno nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ very committed and particularly committed to the work of God. Ona hana ũguo nĩ athire thukuru na agĩthiĩ agĩthomera wĩra ona wa ũtungata na acoka rĩu bishop nake akĩona nĩ kwagĩrĩire agĩkĩmwamũra mũtua deacon ngĩreherwo tũgĩikarania nake gĩcoka ningĩ agĩũka akĩpristwo rĩu tũrĩ kanitha ũngĩ ndarĩ pari ciĩngĩ rĩu ningĩ ndoka gũkũ bishop akĩnũmĩrĩria orowe na nĩ tũhotanaga tondũ nake ndeyũaga wĩra. Ona wona atekuona okorwo nĩ hwaĩ-inĩ no ũrĩ mũkora kũrĩa tũthiaga mĩcemanio ya macakaya na gũikarania na andũ arĩa marĩ na maũndũ makwenda gũteithio. She is very committed, very dedicated na ona rĩmwe andũ nĩ mamũmistĩkaga nĩ moigaga Esther no nginya akorwo nĩonaga nĩ tondũ wa ũrĩa heanaga maũndũ-inĩ. Nguo ici ekĩrĩte cia ũhunjia tamba ũtigane nacio wĩigue ũyũ nginya nĩ mũthigari wa njera. Mbere ya njĩre maitho ndarutaga na ministry ya home affairs by then nĩguo yetagwo no rĩu yetagwo interior coordination prisons department na tũrari ũhoro wa mweri mwaka wa 2012 nĩguo ndambĩrĩirie kũrwara. Ngĩthiĩ thibitarĩ 2012 ngatũmwo Kikuyu Kenyatta 2013 but unfortunately 2014 maitho makĩũra biũ. By 2014 Ngai nĩ andathimĩte ndarĩ na family na ndarutaga wĩra ona ministry ya prisons. No ndora maitho 2015-2016 department intanire na family department ya prisons na family nĩ mandwarire Machakos Technical Institute for the Blind for rehabilitation. Kũu ngĩthiĩ kũrutwo gwĩka maũndũ itekuona. Rũgano rwake rwa kũhunjia rwambĩrĩirie haha. Ndauma Machakos 2016 ngĩenda kũmenya kana mathoma ndathoma Machakos no make use of them. Before njĩre maitho ndatungata kanitha mũkũria hũngũ ndĩ mũkristiano kũu. Koguo 2017 ngĩapply gũthiĩ gũthoma theology St. Andrews College of Theology Kabare. Ngĩthiĩ kuo 2017, 2018 na 2019. 2019 ndarĩkia December 29 Bishop wa Mount Kenya Central Diocese akĩona nĩ kwagĩrĩire na ndiendaga kũndũ ũcio wa kawaida nĩ njigua nyihĩte mũno niwe kuona nĩ aguo nĩ kũnyamũra ona itekuona. Koguo akĩnyamũra ndĩ deacon kũrĩa ndatũmirwo kanitha ũyũ wa gũkũ Mukuyu kũrĩa ndatungatire rungu rwa Archdeacon Veronica. Kwĩ mwaka wa 2021 March ngĩpristwo nĩ gũkirio ngathĩ ĩyo ĩngĩ na no njokagiria bishop ngatho nĩ kuona nĩ agĩrwo still nĩ kũni priest ndapristwo ngĩhũrwo transfer gĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Christ the King Njogu-inĩ ACK. Gĩtungata Njogu-inĩ ACK mwaka wa 2021 na 2022 naguo 2023 January ngĩcokio gũkũ Mukuyu kũrĩa ngoretwo ngĩtungata ndĩ rungu rwa Vicar General wa Diocese ya Mount Kenya. Arahunjagĩria nĩ matuĩkaga challenged tondũ rĩu nĩ monaga nĩ agima matirĩ na wathe ona ũmwe no matirahota gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Before I came here kũrĩ mũndũ wanjũragia Esther ũmũhũthagĩra atĩa tũrĩ parish ĩyo ĩngĩ ndarĩtagwo Christ the King ngĩmwĩra Esther ndĩmũhũthagĩra o ta ũrĩa hũthagĩra atungatĩri arĩa angĩ tondũ
Esther korwo nĩ kũheana gĩathĩ kĩa ũcirika the Holy Communion nĩoyaga tray na ti kũrũgama handũ hamwe no nĩ akuma from rail end of the rail athiĩte mũico akĩhe andũ arĩa angĩ. Ningĩ ũhoro wa kũhunjia na tondũ nĩ agĩthomeire ayonire ndĩmũheaga o mathomo amenya oro mathomo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga akĩmũthomera the readings amũthomera rĩu agĩcoka akoya braille ciake akĩambĩrĩria gũthondeka the sermon. Andũ noma arĩa maroraga ũrĩa mũhunjia ararũgama harĩa pulpit-inĩ amwe mangĩaga kũmenya no maga kũmũthikĩrĩria moige ndathondekete kĩhunjio tondũ ũkaga na karatathi kahana o kagaki kanini mũno kabahaca no kau nĩko akoragwo andĩkĩte maũndũ mothe tondũ sermon yake akoragwo andĩkĩte na braille. And Christians nĩ mapayaga a lot of attention tondũ nake nĩ very humorous tondũ nĩ ameraga ndĩramenya mũrĩ aingĩ ndĩramenya haha ũguo atinaria we ndĩramenya we ũikarĩte haha nĩ amenyaga na kanitha ũyũ no akwĩra mũndũ harĩa aikaraga. Rĩu nĩ wamenya akoragwo mũhunjia na mũthigari wa njera. Reke ningĩ ngwĩre ũyũ no mũtongoria kaunti-inĩ ya Kiambu. Thaa ici currently nĩ nyambĩte kuoya kĩndũ gĩtagwo leave of absence thĩinĩ wa wĩra wa prisons. Rĩu thaa ici mawĩra maya mũno ndĩraruta nĩ kũhunjia na Ngai akĩnjiguĩra tha mwaka wa 2022 courtesy ya our area MP Ndĩndĩ Nyoro ngĩnominatwo as a member of county assembly representing persons living with disability. Bunge nĩ tũkĩrĩ na maũndũ marĩa makoragwo kuo no niĩ mũno tũngwo mwena wa disability. Currently nĩ ndĩrathondeka act ya Murang'a County tondũ tũtikorwo na disability ya Murang'a County ndio niĩ nĩ wega ndware mswada ũcio wa bill ya andũ a Murang'a act ya Murang'a County andũ a disability nĩgetha mahote gũteithio nĩ county. For instance rĩu kamũtigakorwo na haha white cane ti andũ aingĩ mangĩhota gũka afford. White cane no the cheapest nĩ 4,500 na ti andũ aingĩ mangĩona mbeca icio Simon. Koguo nĩ ndĩrathondeka bill ĩyo nĩgetha indo cia disability akorwo nĩ white cane akorwo nĩ wheelchair county ĩtũheage free. Ndĩrafight mũno tũgĩe na watho witũ wa andũ a mawathe. Arabu akorwo nĩ ta tenders ici iheanagwo cia disability andũ aingĩ a disability ona matimenyaga constitution he tenders iria ikoragwo tũhetwo. Koguo no thiage mathomithagia mamenye makĩria tũmenye rights citũ. Akorwo nĩ tenders ta icio itige kũheo andũ angĩ matarĩ na mawathe iheo specifically andũ a mawathe. Akorwo nĩ devices cia persons living with disability to make sure nĩ ciamakinyĩra. Tondũ mũndũ ũtarĩ na wheelchair he mũndũ wĩna wathe na ndarĩ na wheelchair mũndũ ũcio atũraga nyũmba tondũ ndangĩhota gũthiĩ agĩkiritaga. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kũrĩ na assessment nĩyo andũ aingĩ matimenyaga. Ũgakora andũ nĩ maracecora mena disability nĩ ũndũ wa indo ta rĩu he hĩndĩ thirikari ĩraugaga andũ mena disability makaregister Inua Jamii makaheo 2,000 per month no andũ aingĩ a disability matia qualify to matiekĩtwo assessment. Koguo tũrageria kũma-enlighten ũhoro wa assessment nĩgetha mathiĩ ma-register as persons with disability nĩgetha rĩrĩa chances icio cionekana na opportunities icio cionekana mako marĩa mũraini wa mbere gũteithĩka. Ũyũ ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. Rĩu ndienda wathe ũnjokie na thutha nyumagĩra biũ. Although challenges ikĩrĩ okuo nĩ ũkuo wahĩtũka andũ ndiũ kana andũ monaga mũndũ tondũ ndarona ndaraigua ko nĩ igua andũ makĩria haiya mũitũ ũcio ndarona no niĩ ndimakaga nĩ ũguo ndĩheaga hinya na ngathiĩ na mbere na mũtũrĩre. Reverend Esther nĩ ahotete kũruta wĩra mũnene mũno tondũ rĩrĩa kwanagĩa na mathĩna Reverend Esther nĩ anyitagĩra kanitha ũũ na njĩra nene na ona to kanitha wiki thĩinĩ ona na gũkũ nja Reverend Esther rĩrĩa kwanagĩa na ũndũ ũkũgĩa na thĩna na Kristiano ona andũ a itũũra Reverend Esther nĩ ũkũmuona tondũ Ngai nĩ amũhete kĩheo kĩnene mũno gĩa kũnyitithania andũ ona to kũnyitithania andũ wiki ona nĩ ahotaga gũthiĩ na magũrũ gũthiĩ nginya gũkora andũ arĩa mena mathĩna nginya mĩciĩ-inĩ na nĩ atuĩkĩte ũteithio mũnene mũno wa kanitha ona itũũra rĩrĩ rĩa itũũra rĩa Mukuyu nĩ akoretwo agĩteithia handũ hanene mũno. Arĩa maragĩa wathe me andũ agima nĩ aramatara. Thaa ici no kũmwĩra nĩ wega kwĩĩtĩkĩra to mũndũ etĩkia nĩ ahotaga gũkinyũkia to niĩ ndiaciairwo itekuona ndamwĩra ndoire maitho wega 2014 nĩguo morire biũ na nĩ ũndũ wa Ngai kũhe hinya wa kwĩĩtĩkĩra ngĩhota gũkinyũkia no ũrakora andũ aingĩ to matiĩtĩkĩrĩte me mĩciĩ me nyũmba matiumaga nyũmba rĩu ũrĩa wa goro ũndũ ũtangĩhota gũcenjia nyinyi magĩria andũ na Romans 8
28 mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩa mendete Ngai. Koguo ũndũ ũtangĩhota gũcenjia nĩ kaba kũwĩtĩkĩra nĩgetha ũhote gũkinyũkia. Andũ arĩa marĩ na andũ marĩ na mawathe taya, mũndũ nĩ atige kũhithwo. O mũndũ nĩ arĩ kĩheo kĩrĩa arĩ nakĩo, na Ngai agĩkũmba na kũiga ũrĩa akũigaga nĩ akũmbaga ũrĩ na mbegũ ya maũndũ marĩa endaga accomplish in life. Koguo tũtikagĩage na ũhoro ũcio wa kwandarĩte na tũtikagĩage na ũhoro ũcio wa kũhana ta tũra sideline. Nĩ wega kũmenya andũ aya nĩ andũ a bata. Kĩoneki gĩake nĩ kĩnene na arakĩona ona atarĩ na maitho. Angĩkorwo Ngai nĩ aratũmire nominatwo, ndĩna ma no ngũthiĩ kũnene kwĩ hau. That is my prayer and that is what I believe. Na nĩgetha fight for persons with disability matige kwĩhingĩra nyũmba na matige kwĩhitha. Akorwo nĩ aciari matige kwĩhitha ciana iria ina wathe ciumĩre. Tweterere maũndũ manene marĩa Ngai egwĩka. Ndĩrahoya Ngai andeithie maũndũ marĩa bangĩte nĩ ũndũ wa andũ a disability. Ona niĩ ndĩrĩ oho. Tau kũrĩ andũ a disability njũĩ matithiaga kanitha. He icio ngoretwo ngĩrũa nayo ya mũtumia mũrata wakwa mũno ũtonaga na njũĩ itekuona ngĩona. Ora maitho we akĩremwo nĩ gũthiĩ kanitha ndai kũndũ athiaga. Ya ndathire kũmũcera Simon anjire ndangĩthiĩ kanitha, andũ mamũkũragĩre maitho na we ndaramona. Koguo nĩndĩrakĩgeria nginya andũ tacio mũndũ agia wathe atĩ gwĩcokia ndegũthiĩ kanitha akaumĩra agathiĩ kanitha. Nĩma atĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie wathe ndũkoragwo ũrĩ kwĩremwo, na ũngĩona mũndũ ũrathiĩ ahana ta kwĩremwo, mũndũ ũmwe oigire atĩrĩ Kibe, thĩna ũkoragwo haha hakiri-inĩ. Ona wathe ti guoko, ti kũgũrũ, ti mwĩrĩ, no wathe ũkoragwo meciria-inĩ kũrĩ arĩa maũhĩmbagĩria. Mũndũ angĩaga kũhĩmbĩria wathe meciria-inĩ make, gũkũ kũngĩ nĩ gũkũ exercise na wĩra mwega ũkĩrutĩka. Niĩ ũndũ ũrĩa itekaga no ũmwe, o gũthoma print. No maũndũ maya mangĩ mothe ndĩĩkagĩra. rũgano rwa Esther Kamido kuma mwena wa Mukuyu kaunti-inĩ ya Murang'a, ũrĩa agĩire na wathe kwĩtĩkĩra na gũthiĩ na mbere na mawĩra. Rĩu nĩ mũhunjia na nĩ aratungata thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Murang'a. Ũcio nĩ ũira mũiganu kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.